Gũthondekerwo microphone ĩyo na ũkuhĩrĩrie microphone. Na karibu sana gũkũ kwa Njanjo Kameme FM. Alright, kamũiria athondekeirwo microphone yake rĩu nĩ ngũkorwo ngĩgũbanga ũhoro rĩu. Alright. Mũndũ ũgwĩtwo Stacy rĩu nĩ ngwenda rĩu ũmũrĩke mwena ũcio ũngĩ nĩguo nyambe njĩke kĩndũ gĩtagwo kumaliza kumalo, maũndũ maya me haha ũguo nĩ tiguo? Ũguo nĩguo gĩikaire, tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩu ndĩriuma haha ndĩriuma thaa 1, na githĩ ti wega? Na we kũrĩa ũrĩ ũmenye atĩ Ngai nĩ akwendete, agwĩciragia meciria mega na meciria ma thayũ, na nĩ wega ũgaikaraga atĩrĩrĩ ũkĩrathagĩra maũndũ mega. Ti mũbango wa Ngai aciari gũthikaga ciana ciao. Mũbango wa Ngai nĩ tũtũre tũkarutwo thĩna nĩ ũkũrũ. Ithuĩ tũkĩrĩ sawa. Cũtwĩtwo gũka. Rĩu mũgeni witũ nĩ tũkũmenya marĩtwa make na karibu sana. Wĩrĩ ũcio ũngĩ njanjo nĩ yanjĩrĩirie, koguo ndagasleki narua narua. Na ngĩrora thimũ yakwa ngona ũmũthĩ nĩ mweri 13 April, na nĩ njũĩ mbura ĩno ĩkiura we ndũramĩnyua na mũtwe, nĩ ũhandĩte kĩndũ angĩkorwo we wĩ kũndũ ũngĩhanda. Alright. Ririkana twathoma Isaiah 54 verse 17 ĩroiga atĩ no weapon fashioned against you shall prosper. Rĩu nĩ rĩandĩko ingĩenda waikare ũkĩmeditĩtaga. Akorwo he mũcukani mũcukani nĩ agũbangĩire ũhoro wĩgiĩ we kuona mũtino. Aciari gũthikaga ciana nini. Ũkoiga no weapon fashioned against me shall prosper. Na ũkoiga long life is your portion in Jesus name. All right, thank you. Good, rĩu ngwĩciria Stacy rĩu microphone ĩ chonjo. My sister. Yes. Yes, wĩ mwega. Ndĩ mwega. Karibu sana gũkũ kwa Njanjo. Asante. Rĩtwa wĩtagwo ũ? Rosaline Nduta. Rosaline Nduta. Nduta umĩte kũ? Njiarĩtwo itũũra rĩtagwo Gĩtweku. Gĩtweku ĩ kaunti ĩrĩkũ? Ĩ Mũrang'a. Mũrang'a. Kĩ Wangu Ward. Kĩharu. All right. Ngacoka ngakĩhika kũndũ gwĩtagwo Kĩrogo. O kũu. Koguo no Mũrang'a county. O Mũrang'a county. Kĩrogo is near Kahuhia. Thank you. Yeah. Rĩu rĩ, ta njĩra nũ ũrĩte? My first born wĩtagwo Samuel Mwangi Wainaina. Samuel Mwangi Wainaina. No ĩkaine mũno Sami. Mũndũ gwĩtwo Sami rĩ, orire rĩ? Sami orire 2021. Tũtirĩ twamũigua. Kuma 2021 nĩguo Sami aorire. Sami rĩ, akĩũra arĩ na ũkũrũ wa mĩaka igana? Nĩ mũndũ mũgima kana nĩ mwana? Sami nĩ mũndũ mũgima. Tondũ Sami athomagĩra Embu University. Agĩũka kũra. Hĩndĩ ĩyo agĩthoma Embu University rĩ, hĩndĩ ya corona nĩ atigire cukuru nĩ ũndũ wa maũndũ 1 2 3. Na nĩ tondũ nĩ akĩmenyerete gũikaraga Embu rĩ, akĩambĩrĩria wĩra wa kwendia nguo. O kũu Embu. Akĩona, akĩona ndũrathiĩ wega. Nĩ agĩcokire akĩandĩkwo nĩ G4S. Arĩ mũndũ mũgĩ mũno tondũ ona gũtirĩ test mamwĩkire. Agĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Maramuri na agĩetherwo nyũmba nĩ mũthuri wĩtagwo Mr. Kĩirũ. Maramuri kaunti ĩrĩkũ? O kũu Embu. Okay. Agĩetherwo nyũmba nĩ Mr. Kĩirũ, no rĩmwe ũtukũ andũ a G4S rĩ, magĩthiũrũrũka ũguo rĩ, nĩ macemanirie na Sami ekĩrĩte thikati. Na makĩona nĩwe, magĩgĩciria ũrĩa mangĩkĩmũnyita mamũtware thibitarĩ. Nĩ makĩmũtwarire thibitarĩ na ngĩmenyithio na ngĩthiĩ. Ndakĩrĩ mwega hĩndĩ ĩyo ndathire, tondũ ndathiĩ rĩ, Sami harĩa aikarĩte hatiarĩ handũ hega ona hanini. Mũikarĩre ũrĩa arĩ naguo ndwarĩ mwega, no nĩ ndakĩmũririe, "Sami, nĩ ũramenya?" Agĩtheka, akĩnjĩra, "Nĩ ndĩrakũmenya." Anjĩrire anjĩta arĩ hũthĩra ya kũnjĩta nduturu e kana kanini. Nduturu nĩkĩ? Niĩ ndiũĩ nĩ o ũrĩa ecirĩtie kana kanini ĩ, e kana kanini rĩu aririkanirie ũguo. Akĩnjĩra, "Aya, ũyũ akĩrĩ mam nduturu wa Wainaina." Mũthuri wakwa etagwo Wainaina. Ngĩmwĩra, "Sami, nĩ ũngĩikara thĩ nĩgetha ũkĩngeithie?" Sami ikara thĩ nĩ anunuhire mũno. Tũgĩkĩaria na arĩa makĩmũroraga, tondũ niĩ ndiakĩrĩ kuo, rĩu nĩ kũrorwo akĩroragwo, magĩkĩndarĩria ũrĩa mandarĩirie. Ndiokire nake. Nyina Sami, o ndagĩka oro ĩmwe ngwĩciria we are on, eh? Aya, ndĩrenda kũnyita ũgeni we mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũrĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũratũnyita oro wega. Ĩno tabarĩra ya njanjo, twĩna nyina wa mwanake ũgwĩtwo Sami ũrĩa worire ti mwaka ũrĩkũ? Orire 2021. 2021. Na twĩna nyina haha ũguo, na nĩ akĩrĩkia gũtũtarĩria oro hanene, no tũgũgĩthiĩ na mbere. Ngwendaga kũnyita ũgeni nĩguo tũthiĩ na mbere, ndũgakĩrigwo andũ aya nĩ atĩa maroiga. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wanyu Dr. Manyari, karibu sana. Na in the meantime, wambe ũririkane nĩ nyendaga gũikara wĩna mbia, tondũ mũndũ wĩna mbia nĩ aiguaga ũrugarĩ. Ngwĩra nginya mũndũ wĩna mbia nĩ aragia nginya gĩthũngũ onokorwo nginya ndũkĩũĩ wega. Teka atĩrĩrĩ, ta hũra *710#, cagũra box ĩmwe thĩinĩ wa icio ithathatũ, ĩyo nĩyo ĩna mbia oro rĩu. *710#, we rĩu ũcoke rĩu ũkorwo rĩu mbeca cigũka thimũ-inĩ yaku narua narua. Ĩĩ, mbeca cigũka thimũ-inĩ yaku narua narua, *710#. Ingĩ thoma o update nini ya andũ arĩa makoretwo arĩa nderwo mena tũindo twao, ingĩkorwo ngĩgũthomera oro hanini. He mũndũ ũgwĩtwo Naomi Kahiga, ena, nĩwe ena ciringi 120,000 oro rĩu. Mũndũ ũgwĩtwo Rose Kariũki ena ciringi ciake 49,000. Mũndũ ũgwĩtwo Ruth Wanyoike nake ena ciringi 115,000. We rĩu ũndũ ũrĩa ũreka, ũrahũra *710#, rĩu box yaku ĩrĩa ĩna mbia ũcagũre wĩkĩre rĩu hau, na maũndũ maku megũkĩagĩra mũno. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩu, nyina wa mũndũ ũgwĩtwo Sami. Yes. Wanjĩra mwanake rĩu agĩkwĩra nĩ arakũmenya, etagwo Nduturu. Akĩnjĩta ũguo. Agĩcoka agĩikara. Rĩu ndakĩmwĩrire, "Sami, ndũgĩikare thĩ ũkĩngeithie." Hĩndĩ ĩyo arĩ kũndũ kũu gwĩtagwo Maramurĩ, Embu. Hĩndĩ ĩyo nĩ thibitarĩ kana nĩ kũ hĩndĩ ĩyo? Aca, ĩndatwarwo thibitarĩ kũrĩa Embu. Na acoka oima? Acoka oima, mamũcokia rĩu gũkũ nyũmba, gũkũ aikaraga rĩu, kũrĩa etaga nĩ kwĩ mũciĩ. Rĩu niĩ ndagĩũka rĩu ndakorire kũu nyũmba, ndahũrĩrwo thimũ rĩ, ahingĩirwo nyũmba ndakoime ũrĩ, tondũ nĩ kĩongo athũkĩte. Rĩu rĩrĩa ndamwĩrire, "Sami, ikara thĩ," Sami aikara thĩ ambĩrĩirie kũnunuha. Nĩ anunuhire na njĩra njũru mũno, kĩnunuho itendaga kũririkana. Akĩnjĩra nĩkĩo atarenda gũikara thĩ. Niĩ ndiamũkuire, na nĩ ndonire gũka nake na nĩ arathiĩ na mbere na ndawa rĩ, hatirĩ bata. Ngĩmũtiga. Ndamũtiga, nĩ ndamũtigire thĩinĩ wa andũ acio. Matiarĩ andũ oru, ndingiuga nĩ andũ oru kũringana na ũrĩa maikaranagia nake. Ndoka nĩ ndagĩikaikarire, tũgĩkĩambĩrĩria gũ communicate na rĩu na andũ arĩa, ngamoragia, "Sami ahana atĩa? Okĩririe atĩa?" Tũgakĩaragia ũguo. Haya, nĩ ndaikarire, ngĩcoka o kuo hĩndĩ ĩngĩ. This time ndacoka, Sami ona ndamenyaga kana nĩ ndĩreka atĩa, nĩ ndĩrathiĩ. This time ngĩcoka, nĩ ndakorire mwana wakwa rĩu nĩ mũndũ, rĩu no etwo mũndũ, tondũ rĩu nĩ atuĩkĩte Sami ũrĩa we. Ngĩkora nĩ enjete njuĩrĩ, nĩ ethambĩte. Ndirikanaga arĩ na mũbuto wa sky blue na T-shirt ya white na slippers. No ndacoka ndaikaikara, no igua ndaikaraga o ndaikara ngahũra thimũ, o ndaikara ngahũra thimũ. Nĩ ndahũrire, ngĩrwo, "Hĩ, tũtirona Sami." Na tondũ tũtarona Sami rĩ, Sami kinya kĩbandĩ gĩake atigire kũndũ kũrĩkũ? Rĩu ũndũ ũcio nĩ wanjĩkĩrire kĩeha mũno tondũ ndarigirwo mũndũ athiĩ na ndanakua kĩbandĩ. Sami oimagara ũguo, ndacokire kuoneka rĩngĩ, ndacokire kũiguĩka rĩngĩ. Nĩ ngoretwo ngĩgeria tondũ ona kũrĩ o hĩndĩ ĩngĩ ndacokete Embu ĩyo no ndirĩ handũ ndamũiguire. Nginyanagia rĩu ndiũĩ kana mwana wakwa atũire muoyo kana nĩ akuire. Arĩ waku wa kaigana? Nĩ my first born. Ĩ ciana cigana mama? Inya. Ĩno nyite ĩno. Ithe wa Samia ho? Ĩ eho. Hmm? Eho. Nĩ ũramwĩrĩte nĩ ũroka? Aca. Nĩkĩ? Mũikaraga nake? Ehe. Hmm? Aca. Oh, okay. Rĩu rĩ, ũikaraga gwake kana? Aca ndikaraga gwake. Alright. Pole sana. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Sami, rĩu ndũĩ kana ũrĩa gwagĩthire. Niĩ ndiũĩ kana mwana Acio makwĩrire atĩa? Niĩ kũrĩ kũu aikaraga rĩ, twaikaraga tũgĩ-communicate nao. Nĩ ndamahũragĩra thimũ maita maingĩ mũno ngamoria Sami ahana atĩa. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa immediately aga rĩ, nĩ tuge ta ũmũthĩ, ndũĩ mũndũ agaga ũkoiga rũciũ nĩ ũkona ũkorwo nĩ athire cuguri ciake. The following day nĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũthuri ũcio akĩnjĩra ira tũtinona Sami na kinya rĩu gũtirĩ handũ tũramuona. Tũgĩikara akĩnjĩra rĩu nĩ agire Sami biũ na tondũ kũu aikaraga rĩu kũu aikaraga nĩ kũndũ thĩinĩ nĩ kũrĩ andũ mathiaga ta rĩu tuge gũkũ nĩ mũciĩ koguo aikaraga kũndũ mũciĩ-inĩ no Okay, gũgakomborwo nĩ ndanyita nyũmba. koguo makwĩrire rĩu matirona Sami. Ĩĩ rĩu ũndũ ũrĩa wamekĩrire kĩeha mũno kũu aikaraga mũtumia cũcũ wa kũu nĩ akuire na nĩ endete Sami mũno. Matiamuonire kinya mathiko-inĩ na matiamuonire kinya maomborezi-inĩ. Hau rĩho nĩ manjĩrire hai nyina Sami hena ũndũ ũtarathiĩ mwega. Rĩu ndiakĩrĩ na otherwise rĩu ngĩgĩkira niĩ ndiakĩrĩ na hinya wa gũcaria mwana. Alright, na nĩkĩo wĩ gũkũ. Nĩkĩo rĩu ndĩ gũkũ. Rĩu ndĩrenda kwarĩria aciari arĩa mũrathikĩrĩria tabarĩra ya njanjo. Nĩ njũĩ we wĩ harĩa ũrĩ wĩ mũciari onokorwo ndũrĩ ũrarigithatha ũrĩ mũciari oro nawe. Maya nĩ maũndũ makoretwo magĩkora aciari especially aya maraciara ĩretwo generation ĩrĩkũ? Alpha. Nĩ njiguaga kwĩna Z, Z nĩ ĩrĩkũ? Nĩ inyuĩ rĩu ĩno ĩngĩ we ĩrenda kuga aya maretwo Z generation na rĩu Alpha generation rĩu ndĩrakĩrwo nĩ Stacy. Kwĩna thĩna na reke twĩtĩkĩre kwĩna thĩna na ũhoro wĩgiĩ ciana gũthũka meciria. Koguo nĩ ngwenda we wĩ harĩa ũrĩ ũhoere mwana waku wĩre Ngai tu amarĩithie. Kwĩ maũndũ marathiĩ na mbere maũndũ matarĩ mega. Koguo ũrĩ o hau hoera mũtumia ũyũ na ũhoere ciana icio ũraigua ciũrĩte na Ngai ahe mũtumia ta ũyũ thayũ. Nĩ tondũ maũndũ no maritũ. Ũririkane gũkũ kwa njanjo kwĩna Cheza Sita, nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Cheza Sita nĩ yũkĩte na njĩra njerũ. Ũndũ ũrĩa ũreka no kuoya namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũgaciĩkĩra gwĩ 24224. Njĩra njerũ ya gũthaka Cheza Sita nĩ hũthũ mũno. Ũroya namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũcithombocanie ũciĩkĩre thĩinĩ wa 24224. 24224. Bas, maũndũ maku megũikara marĩ mahũthũ mũno na we ũikare wĩ mũndũ mbia. Kĩrĩa ũngĩigĩrĩra namba ciaku cia mũnyaka ihanane ciothe ũkũhũrwo maita na 5,000. Na ũngĩthaka makĩria ma maita matatũ nĩ ndoka gũkũnengera kĩndũ gĩgwĩtwo 5,000, kĩndũ gĩgwĩtwo 5,000 bonus. Nĩ hega? Gwakĩrĩ hega. Alright, na ngona message cianyu no iroka na ngamenyithio mĩtambo kũndũ kũingĩ sawa. Nyakĩhaĩ tondũ kũu kaingĩ nĩkuo Mũrang'a kaingĩ ĩgũaga kũhana atĩa? Ndĩrenda kũmenya ũrĩa gũgĩikaire. Alright, thank you. Francis Mũgera Nyakĩhaĩ tamenyithio ũrĩa gũgĩikaire mwena ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda we nawe ũikare Bungoma ndĩrerwo nĩ kwega mĩtambo ĩ chonjo. Samiji Kaze ũranjĩra nĩ kwega. Dagoretti Market mĩtambo onayo nĩ mĩega. Ann Mwangi, Ann Mwarĩ wa Mwangi ũranjĩra nĩ kwega. Asanti nĩ tondũ wa kũmenyithia. In the meantime, nyambe ngũririkanie we ũrĩa ũgwĩka. Ũrahũra star 710 hash, ũrora rĩu star 710 hash, woe ũkorwo wĩna kĩng'otore gĩtarathira na draw ĩrekwo, mbeca cikaingĩra oro hau. Mũndũ ũgwĩtwo Ruth Njoroge, ũranjĩra wĩ chonjo. Icio ciaku wanjĩra ici ndĩrerwo nĩ ciringi ngiri 59. Mũndũ ũgwĩtwo Ann Njihia, nawe wĩna ciringi ciaku ngiri 63. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Eunice Wangari nake ena ciringi 150,000. Alright, rĩu rĩ, nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Ũrahũra star 710 hash, hũra star 710 hash. Wahũra ũguo rĩ, he box ĩrareherwo ithathatũ hau, tacagũra box ĩmwe rĩu we ĩkorwo nĩyo yaku. Star 710 hash, ngũtwarithia ũguo na ihenya na ihenya, ũcagũre box yaku ĩmwe. Ũcoke niĩ ndacagũra box number 2, njoke njĩkĩre pin yakwa, ndore matokeo ũrĩa gũgũkorwo gũthiĩte na mbeca icio ngũhotanĩire cia mũico ciuma 82,000. Rĩu nĩcio ndathaka oro nacio. Alright, korwo ngũcagũrĩte box number 4, ingĩrĩ na ngiri 177, ngiri 177. Anyway, rĩu ũrĩa ũgwĩka na ihenya, wĩbange star 710 hash. Tũthiĩ mwena ũrĩa nyina wa Sami, nyina wa Sami, ĩta wĩke ũguo ĩ. Ĩta warĩrie your son. Nĩ njũĩ wĩna ruo rũingĩ mũno ngoro ũkarera mwana, nĩ njũĩ nĩ wĩtungumanĩtie nake mũno, tiguo? Ũgacoka ũgathiĩ ũguo gwathire. Ngũrie kĩũria. Njũria. O tũkĩrĩ aciari, mwana ũyũ waku nĩ ahũthagĩra mũhandarati ona ũmwe? Niĩ rĩu ndingĩhota gũtarĩria, tondũ no igue arĩ Embu University na Sami maũndũ make mambĩrĩirie gũthũka rĩrĩa andropire kuma thukuru. It's a very long story rũrĩa itangĩhota kũheana haha. Rĩu nĩguo Sami niĩ ndonire nĩ ambĩrĩria tarĩ gũthũka mũtwe. Rĩu koguo ndingĩhota gũtarĩria. Ndũngĩhota gũtarĩria. Ndingĩhota gũtarĩria, tondũ mũndũ mũgima ĩ, ta rĩu andũ acio a Mũndũ university oima nĩ oima na Na ndingĩhota kana karĩa ũngĩkanĩra nĩ karĩa ke mũgongo. Githĩ tiguo? Na nĩkĩo ndĩroiga nĩ wega tũthiĩ na mbere na kũhoya, nĩ tondũ ũrĩa ũreri ũrĩa warĩ ho tene. Ndenda warĩrie your son ũrĩa ũroha wĩte your son, mwĩre Sami nĩ niĩ mamu wanyu na ndĩ gũkũ kwa njanjo. Harĩa ũrĩ wĩyumĩrie, uga harĩa ũrĩ, kana tũkũgĩre, kana ũtũme ndũmĩrĩri gũkũ kwa njanjo. Na hangĩkorwo he mũndũ ũĩ Sami, onete Sami ũrĩa ahana, mbica yake nĩ ũgũkĩte nayo? Nĩ ekĩrwo. Mbica nĩ ũgũkĩte nayo? Ndamĩhea, ngũhea, ndigũkĩte nayo, no nĩ ngũneanĩte namba na haha ĩkĩrwo. Alright. Aya, na mbica ĩyo gĩkorwo nĩ ahota kũharũka thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV, nĩ harũrũkio. Nyina wa Sami, arĩria Sami. Sami, niĩ nĩ mamu wanyu. Sami, o kũrĩa ũrĩ wĩyumĩrie. Sami, ma nĩũĩ nĩ ndakwendete mũno. Sami, o marĩa mothe ũngĩkorwo wahĩtũkĩire, Sami, wĩ mwana wakwa. Sami, na korwo Sami ndiagĩire mwana ũngĩ rĩ, Sami, korwo ndiagĩire mwana ũngĩ, ndingĩtagwo thata. Sami, nĩ wanduire mũtumia na ngĩtwo nyina wa Sami. Ndagũthaitha mwana wakwa, wĩyumĩrie o kũrĩa ũrĩ, o ũrĩa ũngĩkorwo ũhana. You are still my son. I love you very much. Sami, kĩrĩa nĩ anenehire, rĩu e secondary, atindaga akĩnjũria wathire kũ, ngarigwo nĩ ũrĩa ngũmwĩra. Sami. Mwĩra coka mũciĩ. Sami, coka mũciĩ. Thank you. Sami, coka mũciĩ. Thank Kinya you. cũcũ wanyu wa kĩrogo atindaga akĩnjũria kũrĩa wathire, ngarigwo nĩ ũrĩa ngũmwĩra. Ũrĩa ũro hau nĩ warĩria Sami, ndĩrera woe guoko na igũrũ gwaku kwa ũrĩo. Tondũ warĩria Sami, guoko gwaku kwa ũrĩo woe na igũrũ o ũguo. Ndĩrenda ũgwete ciugo ici hũthũ, na njĩra hũthũ mũno, were Ngai, we nĩwe waheire Sami na nĩwe ũĩ kũrĩa arĩ, mũndehere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ciugo oro icio simple. Ngai, we nĩwe waheire Sami. Na nĩwe ũĩ kũrĩa arĩ. Na nĩwe ũĩ kũrĩa arĩ. Mũndehere. Mũndehere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũhe thayũ. Na ũhe thayũ. Hote kũrera twana tũtũ tũngĩ. Hote kũrera twana tũtũ tũngĩ. Thank you. Thank you. Aya, ũcio nĩ nyina wa Sami. Nyina wa Sami ndĩrenda ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, morane na nũngari. Na Ngai nĩ egũgũteithia na Ngai nĩ egũkũhe thayũ. Alright. Njoke njarĩrie mũndũ ũgwĩtwo Sami, nĩ njũĩ mbica ĩyo nĩ gũkorwo ndĩrenda ũkĩre ũgerere harĩa. Angĩkorwo he mũndũ wonete mwanake ũcio na nĩ ngwĩhoka mbica ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrwo na gĩtoero ũranjĩrĩte nĩ ũgũbanga mũndũ ũrĩa ũgwĩkĩra mbica. I don't know what is happening. Sami angĩkorwo nĩ ũratũigua kana he mũndũ ũĩ Sami mwanake ũcio worĩire Embu no nyende tũmenyithio na o ta ũrĩa twaigĩte no nyende nĩ ndũmĩirwo nĩ andũ mbica nyingĩ na nĩ ngaciĩkĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook nĩguo tũmenye nĩ atĩa tũteithie andũ aya na nĩ ngwenda tũhoe mũno na njĩra nene mũno tondũ thaa ici tũraria nawe mĩhandarati nĩ mĩingĩ mũno na nĩ readily available na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa thirikari kuoya mweke ũyũ kũhũrana na mĩhandarati tondũ ti kwega reke twarie ma ti kwega nĩ kũũru mũno kwĩ mbere no Ngai nĩ agũcoka agĩtũteithie tondũ rĩu rĩ kĩeha nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũgĩthũkũmire na hinya mũingĩ mũno twarera tũmũndũ tũtũ twagĩtũtũma thukuru gũgacoka gũthiĩ atĩa Ngai witũ arotũteithia atĩ aya aitũ matikora nĩ ruo rũnene mũno mũtumia ta ũcio agaciara akarera mwana agathiĩ university thutha ndagĩka na nuthu ũkaigua atĩ onwo ekĩrĩte kĩrinda nĩ tondũ nĩ athũkire mũtwe. It's very sad. Na inyuĩ mwendagia mĩhandarati nĩ mũhĩtagia mũrothũrwo nĩ tĩri na mũthũrwo nĩ irio ona mũthũrwo nĩ toro. Alright, gũkũ nĩ kwega na ngũririkanie rĩu ndĩrenda we ũkorwo we wĩna mbeca ciaku star 710 hash we hau niho ũgũkorwo mũgĩbangana nacio star 710 hash cagũra box ĩmwe maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo. Star 710 hash maũndũ maku ũcagũre one box ĩyo nĩyo ĩna kĩng'otore. It's a very sad affair, very sad. Mũndũ ũgwĩtwo DK Karanja ũranjĩra kwanyu nĩ kwega na mbura no ĩroira. Mũngiristi original wa Subukia onayo ũroiga nĩ kwega, asanti asanti sana. Gacero wa A Plus Motors ũraiga we wĩ very na maũndũ nĩ mega. Alright, karibu sana mam. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Alright. Karibu sana gũkũ kwa Njanjo nĩguo tũtwarane nawe nginya hĩndĩ ĩrĩa ci rĩu ngwĩciria we nĩwe ũgũtũtirihĩra no nĩtũgũkĩrora ũrĩa gũgũgĩikara. Alright, we nawe ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV na Kameme FM. Mũndũ ũgwĩtwo Mwara wa Upendo ũranjĩra nĩ kwega, Mzee Kagima nake ũranjĩra nĩ mwega na nyina wa Wangarĩ na nĩ ngwenda onake mũngĩ ageithĩke e harĩa arĩ. Mzee Kagima ũhana atĩa? Kwanyu nĩ kurĩte? Nĩ ngwenda ũmenyithie wĩ thayũ. Alright, thank you. Rĩu rĩ, we ndĩrenda ũhũre star 710 hash cagũra one box ĩrĩa ĩgũkorwo ĩna mbia ciaku. Niĩ ndĩrenda we ũikare wĩ mũndũ mũtongu. Niĩ mbeca mũndũ enacio reke ngwĩre maũndũ mamokaga wega mũno. Na maũndũ maya mangĩ magĩtũkoraga wĩna mbeca rĩ, mũndũ nĩ ahotaga kũgariũrana namo. Hũra star 710 hash. Aya, reke ĩno rĩu ona gũtirĩ ti ndurũ ĩkagwo. Ĩno ti ndurũ ĩkagwo rĩu we rĩu ĩkagĩrwo hau thimũ-inĩ yaku maũndũ magoka wega. Mũndũ ũgwĩtwo Steven Mũroki ũranjĩra we wĩna rĩu nderwo mbeca ciaku nĩ nginyu ciringi 195,000 ũcio ihinda rĩrĩ nĩwe ũkoretwo arĩte mbeca cia igũrũ mũno 195,000 Kenya shillings. Mũndũ ũgwĩtwo Ruthi Ngonyo nawe ciaku wĩna ũrĩa rĩu nake ndĩrenda ngwete nake ũrĩa ũrĩte nini mũno ithaa rĩu. Ruthi Ngonyo nĩ arĩa ciringi 95,000. Alright. Alright, rĩu ndĩrenda wĩbangange na ihenya hũra star 710 hash. Cagũra box ĩmwe nĩyo ĩna mbia ciaku. Tũthiĩ mwena ũrĩa. Ha marĩtwa wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Victoria Kaveke. Victoria. Kaveke. Musila. Musila. Haya, umĩte kũ? Ah, Gũciarwo ũciarĩirwo kũ? Njiarĩtwo mwena wa Machakos. No gũikara ũikaraga kũ? Njikaraga Kayole. Haya, nũ ũrĩte? Ah, nĩ mwana wa nĩ mwana wa mwana wakwa. Etagwo ũ? Etagwo Tafari Kai. Tafari Kai. Ka? Kai. K A I. Yeah. Rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩa nĩ rĩa ikamba-inĩ kana nĩ rĩa kũrĩrĩ Kai? Aca, etirwo nĩ nyina. Nĩ nyina? Nyina rĩ etagwo atĩa? Nyina etagwo Melodian Natecho. Melodian Natecho. Natecho. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mwana ũyũ Tafari rĩ orire rĩ? Haya, twambe tũke haha, nyina ha? Nyina nĩ akuire last year. Last year. Mweri wa kanana, tariki 19 nĩguo akuire. Mbica no nyende, tondũ nĩ njũĩ nĩ yekĩrwo ũharũrũkĩrie mbica ĩyo ya mwanake ũcio tũkwaragia ũhoro wake wa Embu, no nyende ĩharũrũkio oro rĩu. It's very important, thank you. Nĩyo twetereire oro rĩu o tũgĩthiaga na mbere, yakinya nĩ gũkorwo ngĩra andũ mbica nĩ yakinya. Koguo nyina akuire na last year? Nyina akuire last year. Na marĩ na he mũndũ moyanĩte nake nĩguo? Maikaraga nau? Aikaraga na mwanake ũcio na maikaraga. Mwanake ũgwĩtwo ũ? Aretwo Ian. Ian ũ? Ian Maina. Rĩtwa rĩu nĩ very important tondũ Ian Maina. Maina. Rĩu rĩ, mwana ũranjĩrire ena ũ? Mwana ena nyina wa mwanake. Mwana nyina wa Ian Maina? Ĩĩ. Alright, macira ta maya ithuĩ most of the time tũtikoragwo tũkĩdeal namo, mũrũ gwĩtwo Stacy, no kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũkĩdeal na this particular one, tondũ ĩna kaũndũ keho ga rĩu gataroka wega. Alright, na na ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩ ũkũmenya. Rĩu rĩ, nyina wa reke ngwĩte Katheke, Madam Katheke. Yes. Rĩu rĩ, tondũ mostly rĩu korwo nĩ nĩ kawaida rĩ, nyina akuĩte rĩ, mwana aikarĩte na ithe rĩ, ti ũru. No rĩu haha rĩ, ũranjĩrire atĩ mwana ũyũ ti wa kũratuĩkire ti wa mũndũ ũgwĩtwo Ian. Ya, niĩ nĩ ndoĩ. Alright, ndĩrohorere oro ũguo. Mbica ĩyo ĩroka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Sami Mwangi Wainaina kana Samuel Mwangi Wainaina kana Sami, ũrĩa nyina oima haha aroiga atĩ mwana ũyũ athomagĩra Embu University. Mwana ũyũ nĩ acokire agĩthũka meciria, na kũmenyeka nĩ athũka meciria akorirwo nĩ andũ a wĩra bara arĩa marutaga wĩra nao ena ekĩrĩte skirt akĩyaragĩria. Angĩkorwo nĩ wonete mwanake ũcio wĩ thĩinĩ wa screen ya Kameme TV, please, ũcio nĩwe tũretha. Thank you, thank you. Mũndũ wa kũrĩa igũrũ, no wĩ kũrĩa igũrũ, Kajim, thank you. Wĩhũrĩre karũheni, no tũgũkũhũrĩra karũheni twakĩrĩkia. Alright, Madam Katheke. Yes. Ta njĩra atĩrĩrĩ, no wacokire gũkuĩra mwana ũyũ ti wa Ian? Okay, mũirĩtu wakwa nĩ arĩ na mũrata wake wĩtagwo Ann, na kwa thikũ nyingĩ mũirĩtu ũyũ nĩ atũraga akĩhũrĩra thimũ akanjĩra, "Mama Melo, inatakana uchukue yule mtoto kwa sababu kuna sababu." Ngamuria, "Sababu gani?" No nĩ acokire agĩkumbũrĩra? No nĩ acokire akĩnyumbũrĩra, na yarĩ October. Anyumbũrĩra rĩ, nĩ ndakirire na ngĩanjia gũtuĩria, na niĩ nĩ ndamũririe mwanake nũ, na ngĩthiĩ nginya Facebook na ngĩmwetha, na ndamũtũmĩire tu namba ngĩmwĩra, "Nataka kuongea na wewe." Na nĩ twaririe na mwanake na ngĩmũria, na akĩnjĩra niĩ Melodian nĩ aniblokire na niĩ ndiũĩ ũhoro wa Melodian rĩngĩ kuma ani block, no ndacokire kũigua atĩ nĩ akua. Ya. Na nĩ etĩkĩrire nĩwe okay, oigire atĩa? Nĩ marĩ na ndũgũ ya kĩwendo? Anjĩrire ona Melodian nĩ athiĩte kwao na akera nginya nyina ena nda, no hĩndĩ ĩrĩa acokire gũka gũikarania na Ian, Ian nĩ mwana wa mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ mĩingĩ. Ian e wa mwaka ũmwe, koguo nĩ andũ njũĩ kwa kahinda karaihu, na hĩndĩ ĩrĩa aiguire Ian nĩ arenda kwĩyũraga. Nĩguo mwana wakwa amuire athiĩ aikare na Ian nĩgetha Ian ndakeyũrage. Koguo na njĩra nguhĩ athire gũikaria na Ian kũmũiguĩra tha. Yes, kũringana na mũirĩtu. Rĩu rĩ, koguo na njĩra nguhĩ mwanake ũyũ ũngĩ wa mbere rĩ, etagwo atĩa? Etagwo atĩa ũrĩa ũronire Facebook-inĩ? Etagwo David, rĩu rĩngĩ ndiũĩ. David, eh? Aya, David koguo nĩwe kũrerĩkana nĩwe nĩwe ithe wa mwana. Aya. Haya, rĩu magĩcoka mũirĩtu waku nĩ makĩgĩa ndũgũ na Ian. Na Ian. Arĩ ona nda. Arĩ ona nda, yes. Ehe. Akĩona athiĩ kwĩ Ian tondũ Ian akoiga nĩ ekwĩyũraga aga kũhikia ta kĩrĩa Ian, Melodian. Ian endaga kwĩyũraga nĩ ũndũ wa maũndũ mao ma mũciĩ wao. Na nĩ okire maita merĩ na agĩkoma gwakwa nyũmba. Na mũirĩtu wakwa akĩnjĩra atĩ Ian arenda kwĩyũraga. Rĩu kuma hau nĩguo mũirĩtu anjĩrĩirie, ndiũĩ nĩ ndũgũ kana nĩkĩ kĩanjĩrĩirie gatagatĩ yao. Ũguo nĩguo matumire ndũgũ. Alright, we hau ũrathikĩrĩria nĩ ngwenda ũhe woni waku thĩinĩ wa riboti ĩno tũraria ya mũtumia ũyũ na kana kau karetwo Tafari Kia Kai. Alright, in the meantime nyambe ngũririkanie ũndũ ũrĩa ũreka ũingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku ũhũre star 710 hash, star 710 hash, star 710 hash. Cagũra namba ciaku cia mũnyaka, mĩkĩre hau box ithathatũ, cagũra box ĩmwe, ĩkĩra hau star 710 hash. Kumanagia na hau rĩ, nyambe rĩu we mbeca ciaku cigũkorwo hau star 710 hash. Box ĩmwe yaku ĩrĩa nĩwe ĩgũkorwo ĩna mbia, ta mĩkĩre box yaku ya mũnyaka, mĩkĩre hau bas star 710 hash, maũndũ maku magaikara makĩrĩ chonjo. Waigua star 710 hash. Alright, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa nyina wa Melodia, mũndũ ũgwĩtwo Chalo. Aya, rĩu rĩ, nyina wa Melodia. Yes. Koguo rĩu mwanake nĩ wamwarĩirie ũyũ ũgwĩtwo ũrĩa? David nĩ ndamũhũrĩire thimũ. Na mũkĩkĩiguana na agĩkiuga nĩ marĩ ndũgũ, githĩ tiguo? Yes. Na akiuga nĩ mũblokete. Haya, haha tũke haha. Ian nĩ mwĩrĩgaine kwaranĩria nake? Ian twĩna mĩeri 3 tũtirĩ twaranĩria nake hamwe na nyina, tondũ he maũndũ mahapenire na ngĩigua ngoro yakwa ĩ thĩ mũno na ndiendaga gũthiĩ kũu tondũ ingĩendire kuona mwana no nginya thiĩ kũu. Ndamera Nĩ maũndũ marĩkũ mahanĩkire? Nyina wa Ian ndamwĩra nĩ ndĩrenda mandehere mwana at least njikare nake ona mĩthenya ta ĩrĩ. Hĩndĩ ciothe anjĩraga atĩ Ian ndangĩtĩkĩra. Na ngĩona maũndũ maya nĩ maratũma hinyĩrĩrĩke tondũ mwana ũyũ ingĩendire gũthiĩ kũmuona na kũrĩa nĩ kwa Koguo nĩ wagiragio na njĩra nguhĩ. Ũndũ ũcio ũgũtũma ũrakare. Yes. Tiguo? Mũirĩtu ũyũ gũkua gwake rĩ, nĩkĩ kĩamũragire? Niĩ kuga ma na ma ya Ngai niĩ ndiũĩ. Tondũ mwana wakwa ndarĩ mũrwaru na mwana wakwa ona ndarĩ athiĩ thibitarĩ e mũrwaru. Na mũthenya ũcio maumire magĩthiĩ na Ian Naivasha. Na sister ya Ian na ka sister gake kanini na mwanake ũikaraga kũu kwao. Na mathiĩ nĩ mathire na magĩkorwo kũu Naivasha. No ũndũ ũrĩa wahapenire niĩ ona ũmũthĩ ũyũ niĩ ndiũĩ tondũ ndahũrĩirwo thimũ kĩndũ thaa ikũmi na ĩmwe na nuthu na ndarĩ na mũtumia mũrata wakwa na ngĩrwo Melo analia. Ngĩmoria analia nini? Ati hatujui. Ngĩmahoera thimũ-inĩ na ngĩmera moke na matikateng'erie. Na hĩndĩ ĩyo Melo ena kana? Ena kana Kena gake. mĩeri ĩigana hĩndĩ ĩyo? Mĩeri 4. Na ndiũĩ ũrĩa mahapenire makĩingĩra Kijambe. Maingĩra Kijambe niĩ kũringana ũrĩa nderirwo mwana wakwa akinyire kũu around 15 minutes mwana wakwa agĩthiĩ. Agĩkua. Agĩkua. Na niĩ ndiamenyire nĩkĩ kĩamũragire. Okay, tũkĩanjia kũcuku maybe nĩ blood clot. But baada ya gwĩka postmortem gũkiumĩra maũndũ mangĩ marĩa ona ũmũthĩ ũyũ niĩ ndingĩhota gũtarĩria tondũ ona andũ aitũ othe gũtirĩ mũndũ ũnjaragĩria tondũ maugaga nĩ niĩ njũĩ ũrĩa twekanire na mwana na mũtumia mũrata wakwa na tũgĩthika mwana within 24 hours. Mwathikire mwana within 24 hours? Yeah. Why? Niĩ hĩndĩ ĩrĩa, okay, niĩ ndirĩ na wĩra thaa ici, wĩra wakwa wathirĩte July. So niĩ ndiarĩ na wĩra, mũtumia ũyũ nĩwe warĩ na mbeca, ũyũ mwene nyina mwanake, na nĩwe warĩhire postmortem, na postmortem ĩgĩkwo na Ndoigire nĩkĩ kĩarĩa mwana? Maugire atĩ nĩ TB, ndiũĩ nĩ TB ĩretwo atĩa, nĩ nyandĩke, ndĩna maratathi, na makiuga atĩ TB ĩyo nĩ njũru na no ĩhote kũgwatanio na ihenya mũno, ona mwana ũcio ndagĩrĩirwo kuonekana na nĩ egwĩkĩrwo iratathi na ndagĩrĩirwo kũrutwo nja wa Nairobi, agĩrĩirwo gũthikwo within 24 hours. Na itakĩrĩ ndaigua TB ta ĩyo. Yes. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa ingĩenda kũũria rĩ, rĩu thaa ici rĩ, mũirĩtu athikirwo kũ, mũirĩtu waku? Rĩu tondũ Athikirwo kũ? Athikirwo Lang'ata. Alright, hau nĩho ngwendaga kũmenya. Rĩu rĩ, koguo we ihoya rĩaku, we ũroiga mwana ũyũ ti wa Ian? Yes or no? Nĩ tiguo ũroiga? Yes. Aya, rĩu rĩ, Ian nĩ amenyete ũguo? Nĩ ndatũmanire. Nĩ watũmanire riboti na akĩrwo ũguo? Niĩ ndingiuga nĩ oĩ, tondũ nĩ ndatũmanire na ndiũĩ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, it's a yes or no. Nĩ watũmanĩire riboti ĩyo? Yes, nĩ ndatũmanire. Ũguo nĩguo ngwendaga kũmenya. Aya, koguo Ian ngwĩciria riboti nĩ akinyĩte. We korwo nĩwe ũngĩenda atĩa? Mũirĩtu, mũtumia ũyũ aroiga atĩrĩrĩ, mwana wake grandson ti wake. I mean, ti wa mũndũ ũcio ũreĩta Ian. Onawe no ikari ũthiĩ ũgĩciragia ũhoro ũcio. Ngwĩciria nĩ ũthikĩrĩirie rũgano rũu, tondũ ithuĩ tũtiĩkaga rũgano ta rũrũ rwa mwanga atĩ mwana ekwa ithe, tondũ ũcio rĩu nĩ ithe. No rĩu haha kũratuĩka ũcio nake ti ithe. Rĩu ngwĩciria onawe nĩ wakĩnyita karũgano kau. Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, Ian ko no wĩtĩkĩre kwĩyumĩria. Wĩyumĩrie tondũ rĩngĩ mwana ũyũ ũngĩkorwo wĩ nake rĩ, mwana ũyũ angĩkorwo kũratuĩka ti waku. Nayo kanda ĩno David rĩ, ĩkũ? Eldoret. Na ndaigĩte no nyende kũmĩona. Yeah, Eldoret cukuru. Alright, no nyende kuona mũndũ ũgwĩtwo David ũyũ eyumĩrie. Niĩ no nyende kaũndũ gaka rĩu wambĩrĩrie process, ũthiĩ borithi, tondũ this is a case, okay, kũngĩgĩtuĩka nĩ gũgũkĩrema rĩ, dialogue na nĩ mũyaine na aciari ake. Mũtumia ũyũ nĩ mũrata wakwa. Kahota angĩgĩka ũguo ĩ, mũtumia ũyũ rĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ araigua rĩ, amenye haha hena kaũndũ, akorwo mwana ti wao rĩ, gũgĩcokio na mangĩenda rĩ, wao rĩ, maiguane. Akorwo nĩ wao rĩ, maiguane. Ũrĩa nũ mbica nũ? Mũirĩtu. Melody. Nĩ Melody, na tũraria ũhoro wĩgiĩ mũciari ũcio Melody nĩwe ũcio, na nĩwe waciarire kana na akuire, ũgĩcoka agĩthikwo. Rũgano rũu rwanyu naruo rũtirĩ handũ ũtaraingĩrana. Mwana agĩkua, ũkĩrwo atĩ athikwo within 24 hours nĩguo postmortem yerirwo. Yeah. Na bamĩrĩ ndĩokire, rĩu mbere ũyũ. Niĩ ona ndirĩ mũndũ ona ũmwe, ona nginya my sister mũthenya ũngĩ arahũrĩire No mwana nyende wakwa. ũthiĩ ũndũmĩre rĩrĩ maratathi macio Ndĩna mo haha. Ma postmortem. Nĩ ũgũcoka ũmanengere, nĩ tũkũhũra tũtigwo copy namo, kana tiguo? Alright, thank you. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, wĩke ũguo ĩ, mwarie na mũtumia ũyũ. Kwaga ũguo rĩ, nĩ ngwenda ũthiĩ woe OB. Wanyita, mwathiĩ woya OB rĩ, anake aya erĩ rĩ, okorwo Ian nĩ aroiga mwana nĩ wake, mekwo DNA. Haya, na David, to nake David ahota gũkiuga atĩ nake nĩ akĩigĩrĩrwo mũrigo ũtarĩ wa wake. Koguo kĩndũ kĩa mbere wambe ũthiĩ woe DNA, kĩndũ gĩgwĩtwo OB, githĩ tiguo? Ĩĩ, ũkorwo na ka OB kau, then from there nĩ tũgũkwĩra ũrĩa ũgwĩka. Ĩĩ, thank you so much. Ndona thaa citũ nĩ ciakinya 1:01. Rĩu tũthomerwo mohoro nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Wachira. Ndĩrona tũtigĩtie only 34 seconds. Thank you so much, na nĩ njũĩ nĩ waigua rũgano rũu, ũhe mawoni maku, nĩ gũkorwo ngĩmathoma nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Onawe no ũngarithie wĩcirie ũhoro ũcio, tũmenye nĩ atĩa. Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Gakunga nake na nĩ akũgeithia, anjĩra DNA ĩyo nĩyo ĩgwĩkwo. Njogu, ngwĩciria nĩ waigua rũgano rũu. Ĩĩ, alright, we ndĩrenda we wĩbange oro rĩu, ndĩrenda ũhũre *710 hash, *710 hash. Rĩu we ũkorwo maũndũ maku makĩrĩ chonjo. *710#. Rĩu ũcagũre box ĩmwe thĩinĩ wa box icio ithathatũ, maũndũ maku makĩrĩ chonjo. 5, 4, 3, 2, 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. The minister saying that that document was signed while I was not there.